Muingi uria urutagira wira gatagati ka mucii munene wa Nairobi ona icigirira ciaguo ukoretwo na ihinda iritu gukinya mawira-ini mao thutha wa barabara cigana ona cia kuingira mucii wa Nairobi kwarahirwo ni kiguo undu itangigereka. Maya nimo matungire aikari a Juja na ahuthiri a barabara nene ya Thika guka Nairobi aingi magitangika magietherera gwa kugerera mwena umwe wa barabara ukigaruruka na kuhana rui. Ukui witu wa mbere ndunahota guthii na mbere ni gukora mbura ni raurire nene bara yahingika athii aria tukuaga matirahota kumagara riu aria ingi ni mahota gutira mawira nduthi citirahota guthii yahura mai no kuhorera hora koguo mathina ni maingi muno. Muingi ni utetetie uigiririki wa thirikari hari miakire ya barabara oro hamwe na gutebeba wakini wa mitaro ya gute mai ma giko. Thirikari ndireharirie wega tondu ko thirikari ndireharirie wega gutingire na thina utwinaguo neno ni super highway mani mathina tutra expect kuona thini wa super highway. And mine is just to caution the motorists which are using the highway, especially during this time of rainfall, to be a bit cautious with the way they use the road. Thutha mutheri maabitha a traffic macungirirwo kurukia imwe ya mihirigo ya barabara ino kuhotithia ngari gwituranira mwena umwe. Kungi nakuo kwarahirwo ni muiyuro ni Githurai car wash na kahawa sukari hakuhi na engine na kuringana na ruhonge rwa barabara cia matura kura barabara ingi cikwarahirwo ni mai ni hamwe na barabara ya Aerodrome iria yuikaine ta Douglas wa Kihuri Road na barabara ya UN Avenue itura-ini ria Runda na oho barabara ya Mwiki guthii Kasarani haria daraca-ini ya Mwiki. Na kuo gatagati ka mucii wa Nairobi barabara ya Moi Avenue ni hingitwo kwa ihinda thutha wa muti kugwa na gukigama barabara-ini iyo. Ona gutuika imwe cia barabara ni irikitie guthondekwo muingi urathingatwo ugie na umenyereri kuona muiyuro ta uyu no ucoke kuona mbura no irathii na mbere na guthandana. Ihinda-ini o riu ruhonge rwa ukui wa migithi ni rurugamitie kwa ihinda thabari ciothe cia migithi kurumirira guthukanga kwa miena imwe ya reri icigo-ini citiganite cia bururi. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.